tiga ufarite wega uhuona mutito ota ĩrĩa ĩngĩ. Ukona mutito ucio wĩna rugiri rwa thitima. Gũkũ nĩ mũciĩ wa nyamũ wa thukuru ya University ya Dedan Kimathi, kũrĩa nyamũ cia gĩthaka ciĩyathaga igĩthiũrũrũka gĩthaka gĩkĩ kĩa ĩka 140. Nyamũ icio nĩ hamwe na thia, wambũi mĩrĩndũ na ingĩ. Kuna wild beast, kuna Defasa waterbuck, kuna warthogs, kuna impala, kuna the red forest duiker, kuna bushbucks. We have 2 apes. Nyamũ ĩno itonekaga mũno ĩtagwo lama na ĩrutĩtwo bũrũri-inĩ wa Peru. Gũkũ bũrũri-inĩ nyamũ ici nĩ inyihĩte mũno, mũciri akĩgweta bata wa gũciongerera. Lama huko the South America population ya huko inaendelea kuwa chini, so hapa we are doing a breeding program. Gũkũ nĩ kũrĩ nguru iria mũciri arauga atĩ nĩ ngũrũ makĩria na nĩ cikaraga matukũ maingĩ mũno. In captivity they can go to 190 years. Mũciĩ ũyũ nĩ ũnyitithagia gĩthomo kĩa ũgendi na nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio mũnene harĩ arutwo kũhota kuona marĩa marathoma mabuku-inĩ ta ũrĩa ũmwe wao Daniel Kamau aratwĩra. Kusoma wanyama, aina ya wanyama tunao, kusoma aina za miti ambao tulizisoma katika darasa, lakini tukikuja hapa tunaifanya practical. Nĩ gũkoragwo na kũndũ andũ mangĩhurũka rĩrĩa moka gũcera na kũndũ gwa gwĩkĩra mĩcemanio kũrĩa ndagĩtarĩ Juma Masiko arauga nĩ kũmateithagia kuona mbeca cia kũrũgamĩrĩra mũciĩ ũyũ wa nyamũ. Oho akongerera kuuga atĩ o marageria kuonia mũingĩ na thĩ yothe atĩ andũ no mahote kũnyitithania gĩthomo, ũrori mwega wa marĩa matũrigicĩirie na wonjoria. In doing all this, the university is looking at creating a sort of a model when we talk about sustainability, where conservation, where training, and where also income generation, all these 3 components are combined, then this is the place that one would come and look at how we are doing it. Nona kũrĩ o ũguo, mũciri arauga atĩ kũrũgamĩrĩra mũciĩ ũyũ ti kũhũthũ. Is a very expensive business kuanza, kwa sababu you have to make sure that una fence hii mahali yote ile ambayo unaona unafaa kuitengeneza iwe conservancy. Rĩu nĩ aroria ma university na makambuni manene kuoya ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie na ũritũ, na oho akamoria kũhingũra mĩciĩ ya nyamũ nĩguo kũgacĩria ũgendi bũrũri-inĩ na oho kũiga marĩa matũrigicĩirie na njĩra ĩgwete. Nĩguo kũhota kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, ataaramu marauga o mũndũ no nginya oe itemi rĩake ũgitĩri-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.